ruru ni ruo rwetagwo river riki. River riki ni muthungu uria muwi ori omwe na riu twi hakuhi gukinya Gacumbiri no ni mamekire sure magicenjia maritwa tondu ruru ni rumwe rwa njui iria cietagwo Tigris. Ugithoma ibuku ria Jasper ni uguthoma uhoro wa rũĩ rwa Tigris na rũĩ rũikũrũkĩte kuma kĩrĩma kĩa Zayuni. Ona mũgĩthi mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũgũkora njũĩ cietagwo Tigithi nĩ Tigris nĩ njũĩ ta ithatũ ũguo cigathi cikanyitana cigathondeka rũĩ rũmwe. Ciumaga kĩrĩma igũrũ, ciumaga harĩ barafu na kĩndũ kĩa magegania nĩ atĩ barafu ĩyo nĩ gũthira ĩrathira, ũguo kũmaanisha njũĩ ici cikirie gũthira. Na rĩu rĩ, he karũgano ndĩrenda gũthiĩ ngĩkũbundithagia gũcenjerio marĩtwa. Njũĩ ici ciokire cikenjia gwĩtwo marĩtwa ma thũngũ nĩgetha kweheria identity ya kĩrĩma gĩkĩ, kweheria kĩrĩma gĩkĩ gĩtikanamenyekane atĩ nĩkĩo gĩkoragwo gĩkuĩte ũngai, the portal, hinya wa Ngai, irathimo cia Ngai. No rĩ, nĩwona haha njikarĩte thĩ na nĩkĩo ndaikara thĩ. Pope Leo nĩ haikarire thĩ, arĩ bishop, okire akĩambata, arĩ mũthũngũ wa kawaida, akuĩirwo nĩ Porters ũmwe nĩ anjĩra nĩwe wamũkuĩire mĩrigo yake, makĩmũtwara nginya kĩrĩma igũrũ, akĩmatiga, agĩthiĩ akĩhaica kĩrĩma igũrũ ye ika, agĩcoka agĩikũrũka. Macokire kũmuona gatirica-inĩ agĩtangathwo nĩwe Pope. Remember, kwathi gũtuĩke Pope, ũrĩa wathi atuĩke Pope arĩ mũndũ mũirũ, kũmaanisha either angĩakorirwo e Cardinal Njue kana Bishop Muheria. No mũthũngũ ũcio wa kuma America nĩ ũndũ wa kũmenya thiri ya magongona agĩteng'era gũkũ akĩruta magongona marĩa arutire, agĩka maũndũ marĩa ekire, akĩgarũra tondũ identity ĩno nĩ yo magarũrĩte. Ndaigua rwĩtwo Dr. Riki River nĩ rũĩ rwa Riki, harĩa rwahĩtũkĩirio rũtuĩke rũĩ rwa Riki rĩ rwatuĩkĩire kũ? Nĩgetha rũcenjerio rĩtwa rĩ rwacenjerio nĩkĩ? Nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa macenjie marĩtwa? Thiri ya kwehererio rĩtwa rĩaku, thiri ya kweherio kĩrathimo-inĩ gĩaku, tondũ rĩrĩa rĩtwa rĩaku rĩacenjio nĩwehera kĩrathimo-inĩ kĩa Ngai, nĩwehera mũbango-inĩ wa Ngai, tondũ Ngai arathimanaga na rĩtwa, arathimaga na kĩrĩa akũnengerire nakĩo. Rĩu rũĩ rũrũ rĩ, ndarũkinyithia magũrũ maya makwa, nĩ ndarũcenjia rĩtwa. Rũrwĩte atĩa? Rũrwĩte Kimathi, the Kimathi River. Kuma ũmũthĩ ũyũ rũĩ nĩ ndagwatha na nĩ ndakinyithia magũrũ makwa gũkũ, ndagũtua Kimathi River thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thank you. Tukwaria hingo yengi. Hapa ndio sasa tumeanza safari, ndio tukaufike kule kwenye the peak, wanaita the peak pale juu. Katika kuukwea mlima huu inahitaji vitu vingi ambavyo vitahusika. Mwanzo kabisa lazima mahindi yako ikuwe sawa, mahindi ambayo itastahimili milima, mabonde, hali ya hewa ambayo hubadilika kuchao. Yaani hali ya hewa hapa unaweza kubadilika wakati wote ule. Unaweza kuacha kulikuwa na mvua, kisha ghafla binfu kuna kuwa jua, tena kuna kuwa na upepo, tena kuna kuwa na ukungu ambao unatambaa. Hiyo ndio maana ya kukwea mlima. Na kuelewa maana ya mlima na kuelewa ni jinsi gani mlima nguvu yake ulivyo. Hiyo ni sababu moja ambayo lazima uko nayo. Sababu ambayo ni muhimu sana katika maisha yako. Yaani akili iwe inaambatana na sababu ya kusafiri, ya kwenda kule kwenye mlima. Namba 2, lazima moyo wako, yani your spirit, ikubaliane. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kuna sababu ya pili, ni katika your spirit must be correct on what you are about to go. Hapa mlima haukwewi na mtu ambaye hajielewi, mtu ambaye hajui maana. This is a portal. Mlima wenyewe ni portal. It is a spiritual portal. Now when it is a spiritual portal, it requires your spirit to be together, to be
in the correct mood with the all processes that we are going to do. Because this is where we are told, mlima huu ndio mlima mrefu zaidi. This is Mount Zion that we are climbing. But they came and nicknamed it Mount Kenya and called it Mount Kenya because they wanted to change their name. And when you change the name of something, the name of a person, the name of you change the identity. But the Bible says in the book of Ezekiel chapter number 48, it talks about Mount Zion. In the book of Matthew also talks about Mount Zion. And David has kept talking about Mount Zion. And Mount Zion, when God chose now to liberate the children of Israel from Egypt, he directed them down south of Sinai. Then south of Sinai to the south the mountain that is south of Sinai. And the only mountain that is south of Sinai, it is either Kilimanjaro or Mount Kenya. Then the Bible talks about the peaks. It's a mountain that has many peaks. And this mountain that has many peaks, it is only Mount Kenya that has many peaks. Mount Kilimanjaro doesn't have. Therefore, Mount Zion, it is here. Now, it is a journey. We have just embarked on a journey to climb to Mount Zion. It is said where we are going at the peak, we have also a temple, the temple of the Lord. That is where it is. Surely, there are many things here. There are many things that we are going to witness here, things that we are going to learn here. Me, I did not come here as what? As a tourist. I came here as a spiritualist. I came here on spiritual to go up to the mountain where it is believed we will worship together, lift up the banner, and declare nation Kenya a holy nation. Raise the banner, trumpet, and then call Kenya a revival. The process of revival have just started, and they let the whole world come to this to build Mount Zion and make it good for us. Okay, let's meet there. It's a journey. It's a tiring one, but a very good one, a very encouraging one. Thank you. God bless you for now. Kanu wakwa nĩ kagadu ngwĩhota kwaria ta mũndũ kwĩna kĩgumizi. Haha nĩho gacumbĩrĩ ka na haha nĩho gaturo ka ũthamaki wa Kenya. Nĩtwakinya nĩtwamona igũkinya na nĩtwahaicia nginya gacumbĩrĩ haha igũrũ. No, the peak ĩno nĩũkuona haha hena athũngũ arĩa manoka haha. Brother Dr. Johannes Landwicraft arrived in Kenya to preach the good news, who came from the European to be shown this mountain and be told it is name. Mokĩte kũmatha kana gũcaria ũrĩa mekwĩrwo kĩrĩma gĩkĩ nĩ kĩrĩkũ. Good safely friends, for here is a high God daringly, where eagles fly, go eternally with Jesus now. In loving memory of great friend Richard Charles. Handũ haha ũngĩrora nĩũkuona nginya nĩũkuona Kilimanjaro, nĩũkuona Nairobi nĩyo area, nĩũkuona nginya Mombasa iria-inĩ. Na nĩtwacokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa gũkinya haha, ona gũkorwo gũtwĩtĩkĩria gũkinya haha nĩtũkũgeretie na nĩtũkũremereirwo kwambata tondũ twanjia thabarĩ itũ thaa 8 cia ũtukũ. Kuma kũritũ mũno tondũ rĩera nĩ riuma rĩritũ, nginya Sense nĩekũrwarĩte.
tugwiciragia tukumwitira ndege no twamwitira mwathani na kioka ni amwikira hinya nginya ni akinya guku kaida gako igongona ni gakinyu igongona ria gwitia bururi witu tondu haha noho mokire kuiyira bururi witu na haha noho mokire makigarura kirema giki gigitwo kiao magitoya makia magongona maitu makimatua mao nikio ndoka haha aturo-ini karema-ini karia karaihu biũ thiini wa bururi wa Kenya Mount Kenya na ni ndirainaina tondu kwina heho thaa ici ni thaa imwe cia ruciini ni 6:27 cia ruciini na kwina heho ndaigua heho ikinjikia kunjikia na nirona thũngũ aria me gũkũ nao maumĩte o rũraya aria mũtuĩkaga gũkũ atĩ nĩ twarithi mũkaga tondũ nĩmũramenya bata wa kĩgongona gĩkĩ na bata wa handũ haha nĩmũĩ atĩ kũna makinyithia magũrũ mao gũkũ nĩmahotanaga mũndũ ũgwĩtwo Popu okire haha Popu Leo okire tourist otaya na rĩrĩa okire haha inũka kwao nĩagĩtuĩkire mũthamaki nĩatuĩkire mũnene wa Catholic ona arĩa angĩ othe makoretwo kuo andũ ta Queen Elizabeth atuĩkĩire mũthamaki gũkũ ona mũndũ ũgwĩtwo Charles nĩarokĩte gũkũ na angĩ aingĩ mũno mũkaga gũkũ andũ a magegania andũ marĩa moĩ bata wa kĩrĩma gĩkĩ nĩmokaga gũkũ na nĩmamathaga na makona nĩkĩo tũka gũkũ nĩgetha tũtherithie kĩrĩma gĩkĩ twatherithia kĩrĩma gĩkĩ gĩthere tũgakĩrathime tũgĩtanĩre tũtĩte Mwene Nyaga haha nĩho njũng'wa ya kerĩ na haha nĩho irathimo ciothe ciumaga koguo twĩnjũĩ nĩ tũrĩ arathime na nĩtũkũrathimwo na twĩ hamwe na inyuĩ thiĩ na mbere na gũtwĩrorera nĩtũkoretwo tũgũkorwo tũrĩ gũkũ mahinda ma kiumia kĩmwe tũthiĩ na mbere tũkĩrutaga magongona maya no mabati ya maũndũ marĩa ngoragwo ngĩka rĩrĩa ngoragwo ngĩthiĩ rĩrĩa ndarĩ Moscow rĩrĩa ndarĩ UK rĩrĩa ndarĩ France rĩrĩa ndarĩ Vatican rĩrĩa ndarĩ San Francisco maũndũ maya mothe ngoretwo ngĩka rĩu nĩ culmination nĩtwacokerera haha nĩgetha gwĩtia thayũ wa ũthamaki witũ na twĩna bendera itũ haha thiĩ kũrĩa Cecil amĩigĩte na twĩna bendera ya mũbalimu wa amani mũthamaki wa thayũ tũka kũrũgamia gũkũ nĩgetha ũthamaki wa thayũ wambĩrĩrie nĩgetha andũ arĩa makoretwo mena hahũ nyingĩ cia ũthamaki tũhote kũmamenyithia atĩ kĩrĩa kĩaiyĩtwo nĩkĩo tũka gũcokia nĩkĩo tũka igongona-inĩ rĩrĩ rĩtheru na nĩgetha tũhote kũruta igongona rĩrĩa rĩkoragwo rĩgwĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai na kumania na hau tũthahũre itũũra rĩrĩ rĩothe rĩthahũke magongona marĩa manarutwo gũkũ nĩ andũ a ngoma nĩ andũ mokire meĩtanĩtie na andũ a Ngai no matiarĩ andũ a Ngai makĩgũa kĩgongona gitũ makĩhotomithia mĩtugo itũ makĩhotomithia bũrũri witũ tĩri witũ ta rĩu ũngĩrora gũkũ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna snow no gũtirĩ na snow tondũ wa kĩndũ mareta global warming na global warming ĩno rĩ yũkĩte gũtũnyarira gũtũthũkĩria gũtũharaganĩria na maũndũ maya mothe marehirwo nĩ cogo wa kamũtũrĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ ke tũhoye Ngai na Ngai nĩ gũtũrathima nĩ egũtũtongoria nĩ egũtũiguĩra tha na nĩ egũtũrekera mehia maitũ on behalf ya andũ othe a Kenya nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi ke njuge atĩrĩrĩ nĩ twambĩrĩria makinya merũ kuma ũmũthĩ ũyũ makinya mũthamaki wa thayũ na kumania ũmũthĩ ũyũ ũthamaki nĩ wanjia kũruta wĩra thathaia Ngai we Ngai Mũrungu muma andũ mũtũrathimi mũtũteithia mũtwendi we nĩwe ihiga rĩrĩ thayũ witũ na ngoro citũ nĩtwakomborania nĩtwagũcokeria ngatho kĩrĩma-inĩ gĩkĩ baba nĩndagwĩta ũharũrũke nĩgetha ũharũrũke ciana ciaku no cithaithie no cirathime bũrũri ũyũ witũ nĩndagũkomithia moko-inĩ maku Ngai kĩrĩma gĩkĩ nĩgĩatuĩka gĩthingu rĩngĩ na gĩtheru na gĩatuĩka baba gĩikaro kĩega gĩaku nĩ ũndũ wa kũrathimaga ciana ciaku
ndakuhoya gwitikirika, ndakuhoya baba gwitikirika ciana cia nyumba itu metikirike na twitikirike na kanitha yothe yitikirike na andu othe a Kenya metikirike maitho-ini maku. Gokonio baba ndoka kuruta igongona riri ndaruta haha, reke rituike baba ria kurathima andu othe na tutuike a gwitikirika maitho-ini maku, na uthamaki uria watwiriire wa thayu Ngai ungirotuma tukorwo naguo, ungirogacirika bururi-ini uyu, na kumania ndagika ino Ngai reke uthamaki waku wanjie guthamaka, naguo uthamaki wa thukumu utuike wa kuharagania. Ndaharagania njemu ciothe cia andu ahoi a ngoma, andu a hura umwe, andu angi lesbian othe Ngai, magongona mothe maumanite na kwa ngoma mothe ndamaharagania thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamaunanga na ndamathukangia, na ndahanda kigongona kieru, kigongona giaku, kigongona gia uthamaki waku thiini wa ritwa ria Jesu.